nĩ tũiguana nĩ tũkũnyitanĩra ona arĩa mararegire gũka tondũ maretĩtwo andũ othe onao nĩ tũkũnyitanĩra na nĩ megwĩtwo twarie twĩ handũ hamwe gũkũ Mount Kenya gũtirĩ tangatanga na gũtirĩ kĩereweke ithuothe twĩ ciana cia Gĩkũyũ na Mũmbi na nĩ tũgũikara thĩ twarie arĩa matanoka nĩ megwethwo na nĩ megũthiĩ na mbere na kwarĩrio nĩguo matikarakare. Nĩ twacemania na twahĩtũkia na uge ũmwe atĩ inyuĩ nĩ ithuĩ tũranyita mbaru document ĩno ya BBI na twehĩta twauga atĩrĩrĩ tũrĩ atongoria a kĩrĩma ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ number 1 gũkorwo tũkĩhĩtũkia BBI yathiĩ county assembly tũramahe wiki ĩmwe kana wiki igĩrĩ makorwo marĩkanĩtie na document ĩno. BBI nĩ itũ na BBI indo iria ĩrarehe na ũguni ĩrarehe Mount Kenya nĩ tũkũkenera. Korwo tũkĩaria gũkũ rĩ nĩ maũndũ ma ũrũmwe wa bũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya region kũrĩa tũiga twĩta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũhe mũnene wa bũrũri gĩtĩo tondũ maũndũ marĩa ararehe gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ rĩ nĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Tũtirĩ andũ a kũheo theremende kana gũtizwo nĩ tuge turorage ciĩko iria ciothe na maũndũ marĩa twĩkĩire ma development ona nĩ twoiga atĩ ona maũndũ marĩa mekĩtwo ma infrastructure nĩ president nĩ manene ona gũkĩra marĩa Kibaki ekĩte. Mucemanio wa gũcokereria andũ a rũrĩrĩ rwa nyũmba ya Mũmbi na maũndũ marĩa twĩrwo nĩ mũthamaki tũngĩthiĩ na rũgendo rũu nĩ njũĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ aitũ makarĩa thĩna. Nĩ tũkwamba gũtigana na ũhoro wa ũteti twambe tũrute wĩra wa kahinda gaka tũrĩkie tamu ĩno. Maũndũ maingĩ maũndũ ma BBI ũhoro wa ũthii na mbere wa kĩrĩma ona nginya ũhoro wa succession tondũ ora tũraugire iurĩrĩ kũringa nguo rĩtihithĩkaga rĩngĩ. It is very true that in the mountain we must no nginya tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ũtheremi wa na mbere wa kĩrĩma na kĩrĩma tũrĩ hamwe twĩ nyũmba ĩmwe na tũtigwĩtĩkĩra mũhetũki wa barabara oke atũranie mũciĩ witũ.